Amen, amen. Turenda gukunyita ugeni mutwiroreri muthenya wa umuthi ota uria ukoragwo kawaida gaitu twi thiini wa As Praise. Umuthi ni mande na no nyende gugukaribithia nigetha tuthie na mbere kugosha mwathani. Ngeboka wi murathime, ngeboka wiki yaku ikoretwo ya magegania, na ngeboka ati irathimo cia Ngai ni ikoretwo igigukinyira na njira ngurani otoria twavoire aba muthenya wa mande riria twirigana na tugikuvoera Ngai atwarane nawe. Na riu ni turagicokeria Ngai ngatho ni atukinyitie thiini wa giikaro giki o ringi, na ota uria ukorago mutugo witu ni bindi ya kwambararia Ngai, ni bindi ya kumugosha. Umuthi tugukorwo tukimuinira na nyimbo iria cietagwo cia kuguna maroho, kana nicio cietagwo cia hymns na githungu. Tugukorwo tukiina hymns na ni tukuria unyitanire bamwe na ithue. Wewe wi mucio kiruga, wewe wi ngari ni uratwarithia, wewe uborerete aria me thukuru staff room munyitanire hamwe na ithue, na nigetha tutuike ma kwambararia mwathani. Na nguria na gitio ithuothe tuinamie mothio mitu na nigetha tutuike ma kuboya twambiririe thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ni twagutia, ni twakwinyihiria, ni twakwambararia we iguru ria ngai icio cingi ciothe, ni tondu we nduombirwo, we ni we wombire mwathani. Na riu ni turagutia muno makiria mwathani, ni tondu wi wa mwanya miturire-ini itu. Ni tukuonete na njira ngurani ugiturathima, ugitutuga mwathani, ugitutongoria. Ni tukuonete mwathani ugitunyitirira, na ni tukuonete ugicokia mahoya maitu. Amukira ugoci umuthi tukire gukwambarariria nimi citu mwathani, tubube migambo ya tunua twitu ota turumbeta, na nigetha tugukunguye, na nigetha tuguthathaie, na nigetha mwathani tukugoshe mwathani. Turakuria urekererie roho waku mutheru mwathani, na reke tutigakorwo turiina o uguo tutakawaida, no reke mwathani tugituika ma kuina mwathani, utuike mwathani wa gwikira migambo itu mururumo mwathani, nigetha ituike ya tuika kiguni kuri aria maratuthikiriria. Twahoya mwathani aria marwarite ni ukumahonia, aria meciohwe-ini ngurani mwathani ni ugutuika wa kumohorithia muthenya wa umuthi, aria marabatara uteithio wa njira o yothe mwathani ni tuya ati ni ukumakinyiria, na ni tondu we wi Ngai. Ni twagutia na ni twakwambararia, tube kabinda kega mwathani, na nigetha tuhote gukugosha na guguthathaia. Na nigu twahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia ithuothe tuge amen, amen, amen. Ni twina gikeno muthenya wa umuthi. Twina mundu egwitwa David akorago elder witu, twina mundu egwitwa Skora abane ni murata witu tuinaga nake ni ndigitago Kamara, twina Brown, na twina mundu egwitwa Kevin niwe engitaine, twina mundu egwitwa Manja all the way twina mundu egwitwa Kenny wa Mareve Jamberi akoragwo ndungu muno guku, na twina mundu egwitwa Simon niwe atunyiteire base. Muthenya wa umuthi tureboka ni ukurathimo, ndukinyitanire na ithuĩ tukiuga ati mwathani atunyite na guoko tuikarage nake niguo. Amen. Brown turia gikunyita ugeni tugethie kuo unyite na guoko
tuitha mathagu-inĩ maku Jehova, o kũrĩa thũ atangĩtũkinyĩra, kũrĩa shaitani atangĩtũkinyĩra Ngai, ona makĩria tũheage hinya Ngai wa gwĩtiria thiti ciothe cia mũcukani, ona thiti ciothe cia mwĩrĩ, ona wendo marata, ũtũithio harĩa thũ itangĩtũkinyĩra Mwathani. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ ũtukũ wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mwathani
Reketa prande baso abegene shanana na mana. Otohida la kameine yaku. Otohida lukorine waku. Etwagotea Jesuwe. Nane kiongoroshito neigo koinera. Ne kiongoroshito neigo koinera. Goroshito neigo koinera nodore awe monene Jesu. Wadanika inekenaga mpuno keshorania we oria utarie Bwana jata mweli na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũtira tũmwĩre Mwathani Ngai Mwathani Ngai inekenaga mũno gĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ Bwana njata mweri na indo ciothe nĩ ũndũ wa Mwathani Ngai witũ Mwathani Ngai inekenaga mũno gĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ Bwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũtira ngoro yakwa rĩu ndĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro ĩno yakwa rĩu ndĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene Jesu reke tũkũinĩre mũthenya wa ũmũthĩ reke tũkũgoce Jesu mũthikĩrĩria nyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgoce Mwathani ngoro citũ tũmwambararĩrie meciria maitũ tũmwambararĩrie mĩtũrĩre itũ tũige moko-inĩ make tu nĩwe Ngai okũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma nacio okũrĩa guothe niĩ
Okori Jesu Nerea agashoka Achiere Kuthiega uroke Katoraku Magiare Twariake Nagenagio Newe Dosho Okori Jesu Okori Jesu Nerea agashoka Achiere Todiega uroke Katorani Katoraku Magiare Twariake Anywhere Dosho Koro yakwa nayo Koro yakwa Leune Gokoinera Yondo Waria Wipone Koro yakwa Leune Gokoinera Yondo Waria Maga
Gwitanira na ithu no weka mweke gako thathaie Ngai nawe ũtĩtĩkĩtie Jesu kwĩna rũĩ rwa thakame na thakame ĩyo no njigũ. Tekinya tarona roe roru rokiuma kuraro chia Jesu tuire kumagia wake tiga ona takua Jesus.
ciatuĩkĩte ihiga wĩhithe harĩ we. Yekete plaza. Oh, oh, oh. Mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho. Kĩyo gĩakwa kĩnene, kĩeha nakĩo kĩeha ona maithori. Ĩniĩ itingĩnina wĩhia, nowe wiki wao. Mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho. Kĩyo gĩakwa kĩnene, kĩeha nakĩo kĩeha ona maithori. Icio ciothe itingĩnina wĩhia, ĩndĩ Jesũ nowe wiki wahota. Nĩtwagũtĩĩa Jesũ, nowe wahota kũnina mehia maitũ. Ndirĩ na ihaki niĩ, ngwĩhoka Mũthani. Ndĩnjaga humba nguo, ndĩ mũhũthũ ndeithagia. Jesũ niĩ nĩo mwĩhia, no ngũthiĩ gĩthima gĩaku rĩ. Ndirĩ na ihaki niĩ, ngwĩhoka mũtharaba. Kĩyo gĩakwa ndĩnjaga humba, ndĩo mũhũthũ niĩ, ndĩo mũhũthũ ndeithagia. Ndĩo mwĩhia, no ngũthiĩ gĩthima gĩaku there. Hallelujah. Hingo ĩno ya muoyo, ona ĩrĩa ya gũkua, ĩniĩ ndariũka na ndakuona. Mũtuanĩri, ihiga Jesũ, ihiga rĩa tene ma, ĩniĩ nĩngwĩhitha. Wĩra hingo ĩno ya muoyo, ĩniĩ
Muthikiriria mambararirie mugambo waku mutie ucio mutuaniri cira niaritwo moriuke na ni urimuona na riri wake no tugi wake no gemu mwingi wiki ni ukanginya gwaku toine mawatine maingi muno ona mumagerio no tugi ucio waku ni ukanginya mawatine maingi muno ona mumagerio no tugi ucio wiki Otugi oyo kaene wa magegania Otugi oyo kaene wa magegania Wena Otugi oyo kaene wa magegania Otugi oyo kaene wa Mother yetu mwene Otugi Mwathani-ne achereire irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe
rebesa reke paramadosa neotugi watokinya netoga kenaga tukigoshanga torome miaka giringiri naotugi watokinya toine netoga kenaga tukigoshanga torome miaka giringiri naotugi oshana otugi watokinya netoga kenaga tukigoshaga turume miaka girigi wera otugi oyo otugi kaene wa magegania otugi oyo kaene wa magegania otugi oyo wa Jesu kaene wa magegania otugi oyo kaene wa magegania otugi hallelujah otugi oyo kaene wa magegania otugi oyo kaene wa
ciũmbe-inĩ cia muoyo nĩ ciraiga nĩwagĩrĩire kũgocagwo nĩwagĩrĩire kũgocagwo nĩwagĩrĩire Jesũ nĩwagĩrĩire kũgocagwo ai gũthikĩrĩria tũkĩnyitanĩra ithuĩ tũgocithie rĩtwa rĩa Mwathani. Twashokia
ũtũhonetie Tambararia moko maitũ na igũrũ twacokia ngatho. Jesu nĩ ũtũhonetie Tambararia moko maitũ na igũrũ twacokia na ngatho. nĩkĩo twambararia Twambararia moko maitũ na igũrũ twacokia. Ai, ndũkinye ũguo we. Nĩtwagũtĩĩa Jesu. Nĩũkinyĩte mũico waku wĩkona-inĩ nĩ mathĩna ũkaũma ũkanoga tega matũ twaranĩrie nĩ mũiyũro wa maũndũ wageria gũkaya ũkaremwo waria kiugo ũkarĩra rũgama tu ũmweterere etagwo Jehova Shama maitho make macakaga agĩcaria arĩa athingu egocithia kĩmarũĩ etagwo Jehova Shama maitho make macakaga agĩcaria arĩa athingu egocithia kĩmarũĩ etagwo Jehova Shama maitho make macakaga agĩcaria arĩa athingu egocithia kĩmarũĩ. Tiga kuona tũrĩ wiki ona gũtirĩ ũgwĩciragia menya wĩ bata kũrĩ nyamũ na nĩ aciũĩ na marĩtwa no wagemagio ciugo-inĩ mĩthabibũ yage maciaro rũgama tu ũmweterere tondũ ndũrĩ ũgatuĩkana ĩni etagwo Jehova Shama maitho make macakaga agĩcaria arĩa athingu egocithia kĩmarũĩ etagwo Jehova Shama maitho make macakaga agĩcaria arĩa athingu egocithia kĩmarũĩ etagwo Jehova Shama maitho make macakaga agĩcaria arĩa athingu egocithia kĩmarũĩ. Ya mwisho mwĩre etagwo Jehova Shama maitho make macakaga agĩcaria arĩa athingu egocithia kĩmarũĩ. Amen. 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 Etagwo Jehova Shama Amen. ati maitho make macagaga cagaga. Ayaya nĩ ndĩrathoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio arĩa maandĩko matwĩraga atĩ kwĩ ciũmbe icio inya iria igocaga Ngai atĩ ikoragwo na maitho mĩena yothe atĩ nginya rungu wa mathagu na ina mathagu maigana matandatũ na gũkũ guothe no maitho na ina mothiũ mana na ayaya ũndũ ũcio nĩ wega nĩ mwega atĩ maitho make macangacagaga onawe mwĩroreri wĩ harĩa ũrĩ me maitho ma Ngai no maracangacanga ĩni nĩguo egocirie agĩkũrũĩra na nĩguo wĩtĩkio witũ ĩni ndũgĩtũthomire mitambo-inĩ ũguo andũ mararanĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ mitambo-inĩ andũ maingĩhĩte mũno biũ biũ ĩkũrĩa mwena wa YouTube nĩkuo ngũthoma kwĩna mũndũ wĩtwo Big Sam Production arauga connected tuned in na arauga big up Ricky. Amen. Ricky manja nĩ nganda ĩyo ya ĩravivinya nganda ya kũvivinya nĩ nganda ĩno ĩratara mbini ĩrathura mbini mũndũ wĩtwo Femina Mwangi nake akauga ready for today as usual nake mũndũ wĩtwo Precious Muthoni akauga good job Mr. my mwalimu akakwĩna mwalimu haha
Aretwo Precious Muthoni Ehe. arauga good job my mwalimu. Mwalimu Ndikiũĩ nĩ akĩrĩ mwarimu ũrĩkũ no kũrĩ hingo ndarĩ mwarimu ndikiũĩ kana nĩ niĩ kana kwĩna ũngĩ kawagithomithagia andũ anene atĩa kana nĩ Simon nĩ mwarimu onake Simon nĩ mwarimu wa rwĩmbo ũrĩa arimũ ana mũndũ agwĩtwo Florence wa Njikũ nake agatwĩkĩrĩra makobi ũguo makobi o maingĩ we mũndũ agwĩtwo Elizabeth wa Njikũ nake akauga you are doing a good job, be blessed. Mũndũ agwĩtwo Ruth Maluti ũyũ nĩ mũikamba witũ tũcokagĩria Ngai ngatho mũno na ndĩramuona ũmũthĩ kũrĩa gatagatĩ ka andũ kũrĩa ithĩka mũno Ruth Maluti nake akauga tuned in. Mũndũ agwĩtwo Mwai Kadu nake akauga nabarikiwa sana following from Kismayu majuu kũu nĩ majuu ini usicheze abroad twagicokeria andũ nĩ aingĩ gũkũ tũrona ayayayaya andũ nĩ aingĩ biũ mwena wa Facebook tũtui marauga atĩa mwĩroreri tũtui marauga atĩa no reke tũkĩmenye nĩ atĩa mũragĩtwĩra mwena wa Facebook maũndũ makĩrĩ mega gũkũ mwĩroreri ngũririkane twĩtagwo Azi Praise na no wega ngũririkanagia mwĩroreri atĩ tugakorwo na kesha itũ tarĩki 18 mwaka ũyũ tũraingĩrire mweri ũyũ tũraingĩrire mwaka ũyũ tũrĩ igakorwo gũkũ tũrĩ kanitha-inĩ wa Utukufu Sanctuary-inĩ haha ũguo nĩ Northern Bypass ũthiĩte Kahawa West ũgũkinya handũ hetagwo Kĩwanja hau ũguo Rubis kũingĩrana na hau ũguo Landmark nĩ Rifaro ũtanakinya Rifaro rĩ hau thutha kwĩna Rubis petrol station wahĩtũka Mapo kana ĩtagwo atĩa Mapo Inn tagwo Mapo Inn wahĩtũka na hau nĩ ũgatũkora tũingĩbĩte gũkũ ta kĩndũ kĩngĩ nĩ tũgĩturia andu gũkũ nja-inĩ ciake ĩni ndĩramenyithio atĩ twĩna till number kũrĩ mũndũ ũrĩa engĩenda gũgĩtũrathima kana gũkĩgũra tũmaĩ kana kũnyitĩrĩra gĩkundi gĩkĩ no tũrathiĩ tũrutĩte magũrũ ngonia-inĩ na till number ngwĩciria nĩ njĩkĩre bau nĩ arĩa marakũmemerekeria arĩa mekũrĩa mĩtambo-inĩ mwena wa thutha behind the scenes nĩ marakũmemerekeria nĩ magwĩkĩrĩire till number na nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa rĩngĩ ate bakuhĩ na TV yake na kũu kitchen araruga kana na kũu arabarĩria twana tũkome no twende gwĩkĩrĩrwo bara nĩgetha tũkĩmathomere meigague no nĩ njũĩ nĩ njĩkĩre bau athiĩ message-inĩ nĩ ũkũmĩkora no kũrĩ andũ mendaga kũthomerwo gũthomerwo kwanja nĩ andũ aingĩ mũno nĩ andũ aingĩ marenda kũruta nĩ andũ aingĩ marenda kũrũgama na wĩra ũyũ wa Mwathani ĩni na tũtingĩenda kũmũhingĩrĩria by the way nikĩo kanamba kau karokire till number nĩ wega mũno no nginya tũteithanie twĩna till number nĩ 8716140 8716140 nyeke ndome na gĩkũyũ kana kĩmonimoni gĩa gwitũ nĩ 87116 hatirĩ kana kĩbũgũ kenjokere rĩngĩ 87116 kĩbũgũ bau ba kĩbũgũ nĩbo tũruga hatirĩ koguo nĩ 87116 kĩbũgũ koguo ĩyo nĩyo till number itũ mũndũ angĩenda gũgĩtũrathima wĩ kũnene wĩ manju Mwai Kadu no ũtũrathime wĩna kũu ũrĩ arĩa maratwĩrorera kuma na gũkũ France ona no magĩtũrathime na Ngai mũrathime na by the way mũndũ angĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ gũ-support kesha ĩno ĩroka no twende kũmũnyita ũgeni mũno mũno nĩ tũĩ no wende gũtuĩka wa kĩrathimo twĩna mũcemanio tũrabanga mũnene mũno na ndũbatiĩ gũtĩra kabokove ũgakinya gũkũ na magũrũ maku na no twende ũnyitanĩre na ithuĩ no nyitanagĩra na ithuĩ rĩrĩa twatungatagĩra Ngai tugaga atĩrĩrĩ we were spending and we were being spent yani nĩkuo twabũthĩraga tũgacoka tũkabũthĩka koguo niĩ no ngũmĩrĩrie ũbũthĩre ucoke ũbũthĩke o ũkĩbũthĩraga ũcio nĩguo ũtungata kau nĩ kanjoya nĩ gakuoya na Ngai agĩkũrathime mũno till number itũ rĩngĩ njokere nĩ ũndũ wa arĩa mataramenya kana twĩna arĩa makorwo magĩũka mĩtambo-inĩ nĩ 87161
kibugu 8-7-1-6-1-4 kibugu ama 87-16 140 87-16 140 aida kimurathime muno Kainya marathime muno na mari miguku kwina ria ndomaririkania ringi kesha twinayo tiga kiumia giki giuku kiria kingi Friday tiga Friday no ya njuku iria ingi tugakorwo guku tugikatika tukitengemania guku tukinamagirira bau batigakorwo kithungu batigakorwo marugacio meingi twathomire cukuru wetigagira kuboya riria andu maraboya na kithungu no twende ukio monie uguma kuonagio nawe umasenge bandu ugaga Ngai wa Ibrahimu gaturume ka uthingu ni twakwenyihiria aguca Jehova misamia tio yothe nio tugakorwo tugitana guku na tugakorwo kundu gwitagwo utukufu sanctuary aria mekunene ni Nairobi na ni turikorwo online ni undu wa andu ta Mwai na ni undu wa andu ta Shi aria mena kunene matengi batagukinya guku muri botagutwirorera na Ngai ni ari kimurathima ni turikorwo na ndungata cia Ngai. We shall be having the angel of God of this church Pastor Ivan Sinyagari korwo guku ugemwe igiri ni turikorwo na mundu egwitwa Pastor Kelvin Munene ndubatie kumisi kibunjio kia ndungata yo ya Ngai na mange maingi muno makeria eni mundu ta Steve Munyi turikorwo nake guku mundu ta Joseph Israel turikorwo nake guku na macio mothe marikorwo mokite gutungata kuna andu maingi yani turikorwo andu maingi turikorwo na nginya mpandi ciukite gukumaniria hamwe na ithuĩ kwoguo we ubariria tigiti wina kuu oke wikuruke na nigetha tutuke makugocithia Ngai twi hamwe. Ngai amurathime na mwike wega wiki ino yanyu turamwendithĩria ikorwo ya kirathimo na murime gukumia. Ngai amurathime nginya ngoma akome thibitari. Amen. Hau muno ni akire guo twaririe. Ngai amurathime nginya tuonane ringi. Tunawapenda nyinyi, ni wapoa wa Awash. Hello mwathani agocwo murata ona murumiriri wa Azi Praise ni turakunyita ugeni na gitio kinene thiini wa kesha nene ya kugoca ona guthathaia mwathani niyo jaini ciake tumugoce worship night. Kesha ino igekika muthenya wa Juma niguo Friday tariki 18 mweri wa kanana niguo August mwaka uyu turi kuma thaa 3:30 cia hwaini o nginyagia rucini kanitha-ini wa Utukufu Sanctuary Kahawa West. Aria magakorwo magitungata ni Azi Praise team hamwe na aini angi aingi na kioria agakorwo akihunjia ni muhunjia Pastor Kelvin wa Keno live chat. The undefeated one, he is our God. Tikatakatika ahunjia angi aingi Kaburi 1:16 verse 19 ikaugo kou jaini cia nyumba ya Jehova o thiini waku we Jerusalemu goca Ngai akurathime o nginya tugacemania muthenya ucio tuthathaie na turikire thiini wa guthathaia kwa Jehova. Shalom. Hello mwathani agocwo murata ona murumiriri wa Azi Praise ni turakunyita ugeni na gitio kinene thiini wa kesha nene ya kugoca ona guthathaia mwathani niyo jaini ciake tumugoce worship night. Kesha ino igekika muthenya wa Juma niguo Friday tariki 18 mweri wa kanana niguo August mwaka uyu turi kuma thaa 3:30 cia hwaini o nginyagia rucini kanitha-ini wa Utukufu Sanctuary Kahawa West. Aria magakorwo magitungata ni Azi Praise team hamwe na aini angi aingi na kioria agakorwo akihunjia ni muhunjia Pastor Kelvin wa Keno live chat. The undefeated one, he is our God. Tikatakatika ahunjia angi aingi Kaburi 1:16 verse 19 ikaugo kou jaini cia nyumba ya Jehova o thiini waku we Jerusalemu goca Ngai akurathime o nginya tugacemania muthenya ucio tuthathaie na turikire thiini wa guthathaia kwa Jehova. Shalom.